ya kaunti ya Kirinyaga nĩmathiĩte na gũkũmithia ũthondeki wa njohi yacikĩirwo mũkana na matongoretio nĩ mwandĩki thĩinĩ wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno Mũthoni oro hamwe na MCA wa Njukene Timothy Kariuki nĩmathiĩte na mbere na gũkũmithia njohi ici makiuga ho atĩ namba nene ya mbeũ njĩthĩ wa njohi ici ona kũrĩa thirikari ya kaunti na hamwe na andũ matiganĩte makĩnyitanĩra harĩ gũkũmithia njohi ta ici marĩ tabarĩra-inĩ cia gũteithia hamwe na gũkũra mbeũ njĩthĩ kuma ũkombo-inĩ ũyũ na riboti ĩno tũharĩrĩirio nĩ mwandĩki witũ Maina wa Mucũ reke tũmĩamũkĩre. Igongona rĩa gũcokia ngatho rĩa MC wa Njukene Timothy Kariuki kanitha-inĩ wa St. Margaret Mbu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gũkinyĩtwo nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni thĩinĩ wa gavana Gĩthandũ Wachira hamwe na atongoria angĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩmoire kamweke gaka gũkũmithia njohi citarĩ njĩtĩkĩrie na gĩkĩro kĩnene. Tukanyitana na county commissioners, tukanyitana na anene a borithi, tukanyitana na MCA na atongoria a makanitha-inĩ nĩguo tũhote kũnina ũhoro ũyũ wa njohi. Mwandĩki mũkaru Muthoni augĩte njohi cia ibango nĩcithũkĩtie mĩtũrĩre ya namba nene ya mbeũ akĩongerera na kuga njohi ici nĩicũngĩrĩirie mathĩna ma mĩrimũ ya meciria gatagatĩ ka anake na airĩtu arĩa maingĩrĩire njohi ici na gĩkĩro kĩa igũrũ. Atĩ nĩtũnyitanĩre kama mũsingi nĩguo tũhote kũhũra ndeto icio cia njohi. Nĩthire na mbere na kuga nĩkĩtie rĩtana kũrĩ atongoria hamwe na mũingĩ kũnyitanĩra na thirikari nĩguo kũhũrana na kũhukia njohi cia ibango, ndawa cia kũrebia iria ciongererekete na gĩkĩro kĩnene makĩria gĩtaro-inĩ gĩkĩ. Tũkinyanĩrĩria nĩguo ona tũtikagĩe na maũndũ maingĩ mũno ma mental health issues thĩinĩ wa mĩciĩ itũ tondũ nĩtũrenda gũthiĩ na mbere. Kirinyaga nĩ na nĩguo kũhonokia mbeũ njĩthĩ arĩa morĩire njohi-inĩ, MCA wa Njukene Timothy Kariuki augĩte nĩ marathundũra mawatho ma kũhũrana na njohi ngananie thĩinĩ wa mbunge ya Kirinyaga nĩguo gũthaitĩra mbeũ njĩthĩ. Kĩrĩa tũrenda kũhimiza nĩtũgũthiĩ mbunge ya Kirinyaga tũhĩtũkie mawatho marũmu nĩtũgũthiĩ kũhũrana na njohi cia ibango na nĩtũranyitanĩra wega na gavana na thirikari nene nĩgetha tuone na administration nĩgetha tuone maũndũ acio ma njohi nĩtwamanina gũkũ tondũ nĩmatũmĩte anake maitũ maremwo nĩ mawĩra. Mwena-inĩ wake mũnene wa gavana Gĩthandũ Wachira augĩte thirikari ya kaunti nĩyagwĩte cia gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ gũgĩkũra kuma ũkombo-inĩ wa njohi na oho kwambĩrĩria mbĩtĩka cia mĩbira ya magũrũ iria irathiĩ na mbere wadi-inĩ ciothe mĩrongo ĩrĩ. No gavana nĩacerĩtie njĩra nyingĩ cia kũmarĩria na makĩria maũndũ ma mĩthako nĩwamenya nĩona iharo twĩnacio nyingĩ kaingĩ ĩno kacamu nĩgakũria mũnene wa bũrũri mateithania nĩguo mbeũ njĩthĩ ihote gwĩka gũthiĩ mathako-inĩ. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV gwakwa nĩ Maina wa Mucũ. Na tũgũthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ igongona kanitha-inĩ wa PAG Ebushiro gĩcigo-inĩ kĩa Rurambi